Gukirete kiha kinene na maithori guku itura-ini ria Kiambu kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi ari Wednesday. Igongona-ini ria mathiko ma muiritu retagwo Aimak wa Kabare Irungu kana Maribel ta uria roikaine kuria rurenda-ini rwa TikTok. Nie ndionire Maribel mundu tofauti na nie. Uria turaikaranagia until the day she got sick. Nie ndonaga ari ono mota ithue. Actually we could joke ona tukiaria uria waragia na mundu kama we ni uraguruka unless anakwambia yeye nikiko muguruki, and then we just joke about it. But she was okay. I would say like wakati yako sawa, she's okay until now the episodes za Maniac zikuje. Now that's when she'll change, that is when she'll turn against you. Na nie mwene ndeta murata wake ndaika ya mwisho ni anumire ni ekire ni ajerie shugo iria ajerire, but ria acokire akihona ri alinicall akanitext akasema sorry ilikuwa Maniac. So it's good for people to understand murwaru ri she can't turn against you, no tamwikite undu but ya honari akauga sorry cause hizo I guess Maniac inakuanga hivyo. Yeah. Mwiri wa Maribel ni gucinwo kuringana na wendi wake. Kuna wakati ati alikuwa anajaribu kukunywa dawa. Yaani mara mingi amewahi kujaribu kujitoa uhai but ikashindikana. But finally alisucceed hiyo siku ambayo alijinyonga. Yeah. Okay. So leo nimesikia mwili yake ni kuchomwa, itakuwa ikichomwa ndivyo alikuwa sasa kutoka hapa after hii event yenye imehappen hapa Kiambu, mwili wake unapelekwa huko Nyeri ambapo sasa ataenda mwili uchomwe. Yeah. So alikuwa amesema yeye anataka kuchomwa. Alikuwa ameandika barua na akasema angetaka kuchomwa. Yeah. Oi Paxson. Paxson demo mri ndio yupio. Ndio report ile utaka ikoje cheka. Wow, thank you. Halafu dimenya kori athia ni tari kajeti. Nona athi na achara. Ugeke muona na karao waini. Akiripot. Tulia kwa. Ndona uri for Paxson TV. Ndona ni for. Riu thaici ndagotumira ngiri ya kugura bando ucio uthi na mbere kwirora Paxson TV. Mwira tuthiete na mbere ndukire Kinyambe kumenyithia ati Jumamothi ino yukite ya tariki 23 tugakorwo kuria Kabete kaunti-ini ya Kiambu kuria tamakama gugakorwo na igongona inene muno ria graduation ya arutwo aria mathomaga kothi ya barista thukuru-ini wa Wanjohi Technical Institute. Thank you Mr. James Wanjohi. Murugamiriri munene wa thukuru uyu uri witagwo Honorable James Wanjohi na uri ararugama giti kia ubunge Kabete na kiama kia DCP ni arakunyita ugeni na agakuhoya gakinya tene. Kabete tuko tayari James Wanjohi. Arutwo makihumbwo thumbi na rigongona rigakorwo rigemetio na nyimbo ni aini matiganite ta Bahati, Diana Marua, Samido na aini angi matiganite. Yes, otogwo ndakorwo ngikumenyithia mwirori wa Paxson TV muthenya wa muthi tugo itura-ini ria Kiambu guku ni kaunti-ini ya Nyeri na muthenya wa muthi ni muthenya wa kiha tondu niguo gukiri na igongona ria mathiko ria muiritu turendete muno kuria rurenda-ini rwa TikTok roikaine ta Maribel. Haha twina murata waku wa Maribel tuko tukianina nake akorwo agitugeithia atwire uria aririkanaga Maribel. Okay. Murega inyothe kwa maritwa makwa ni Wanjikwa wa Kairo uria munjui nyenda-ini na Maribel arari murata wakwa. Yeah. No turakoretwo tukiora Maribel murathaka ariki nake mithako ya ngerekano hihi we ungiuga atia uhoro umwigi? Maribel was very no dukani na githongo. No tukani kinya na githongo na ni kiojaragia muno na ni behind the scene. Behind the scene not haha. So arari murata mwega. She was very jovial and actually she was very creative and very intelligent. Riu tugithaka mithako-ini turaikara turi yake nu na set-ini until the day to set-ini hindi no kiria kirwara. So I would say that nejo two sides of Maribel ria esawa na Maribel ria Maniac. Yeah. Ogo arari murwaru murimo uriku? Arari na thina wa bipolar. Yeah. Niguo hii murahota gati ya gwika ati nake ari ona murimo ucio murahota guthaka ati ari ona murimo ucio? Actually kuma rĩrĩa twanjiri guthaka rĩ, even from the first day niĩ ndionire Maribel mundu tofauti na niĩ uria turaikaranagia until the day she got sick. Niĩ ndonaga ari ono mota ithue. Actually we could joke ona tukiaria uria waragia na mundu kama we ni uraguruka unless anakwambia yeye nikiko muguruki, and then we just joke about it. But she was okay. I would say like wakati yako sawa,
she's okay until now the episodes za Maniac zikuje. Now that's when she'll change, that is when she'll turn against you. Na nie mwene ndeta murata wake ndaka ya mwisho ni anumire ni akirio ekire ni ajerie shugo iria ajerire, but riria acokire akihona ri alinicall akanitext akasema sorry ilikuwa Maniac. So it's good for people to understand murwaru ri she can turn against you no ndamwikite undu but ya honari akauga sorry cause hizo I guess Maniac inakuanga hivyo. Yeah. Ayuka kuita bora tukane kuita ite. Yeah, okay. Neguo ne kuita ite, we can confirm that because the family has confirmed she committed suicide, but a week before ni anyuite dawa, that the video that was circulating, the person who posted it daugire it was a week before. So a week before ni anyuite dawa and then akakuwa rescued and then akakuwa sawa, and even ndio akuje commit suicide ali sawa na family. And nobody even thought she was like going to do that. Yeah. Ile kona ni ata wadi na bele. Kware kwa mushie. Actually wenye walikuwa live waliniwaonyesha kwa live na hari na muti hau niho ekirio nducio. Yeah. Leo muthenya muthigwo kwena igokona ndaigwa ate ukorwo agicinwo niguo hihi araugite arenda. Uguo niguo araugite arenda. Actually I was like ria ndaigure ni atiga notite yo ri ni hakwa ndikuga ndamakire cause even akiwa sane wakati ayuko mgonjwa awa ni ndigathikwo ni nigucinwo ngacinwo. So when she left that is what she said. So family no kuhingira uria Maribel atigite uga. Yeah. Ni sawa sawa. Hiyo kuga atia hihi ena mundu ringi wi hari uguo ena murimu ta ucio Maribel ari naguo hiyo ngimwira atia na andu ringi marakoragwo ringi kwina andu ndiona ringi makiaria ringi negative horo ringi Maribel hiyo ngiuga atia. Egiuga atiriri right now in social media ri andu ni mendaga riria waria undu negative ucio ni mapushagi muno na riko no muthie murore video ya Maribel ekaga story cia Maniac mpusha hata hizo na nginya we mwene ni ugaga riria oka online ya Maniac niguo most wanapendelea, but wakati amefanya video wakati amekuja she used to say it, nunueni vitu zangu, nunueni candles na wauzia, nunueni nguo, si alikuwa nauza mpaka nguo, nunueni nguo na wauzia. Like unapata hiyo time agakona ihinda riritu ringi ni akuga ni akunjira ringi tukiaria kaje atiri wajikone kia andu mataragurira nguo niona wajikone kia andu, but wakati yako Maniac yako live yake inajaa inafika mpaka 2K inajaa watu kabisa. So mtu ana deal na issue kama hiyo, one thing nitasema usiwahi skip dawa. Usiwahi skip dawa. I know hizo dawa zinakufanyanga unasikia kulala, hizo dawa zinafanyanga unasikia vibaya. Usiwahi skip dawa. Because I remember kuna issue niliatakiwa online just because nilimwambia Maribel you need to take your medication. Dokana roge dawa ikorowe Maniac. And always make sure you are not alone. Interact na watu na whatever you are doing activity, make sure activity unafanya una interact na watu, because I think ukuwa Maniac and then you are staying alone niguo meciria mokaga maigi magoka maigi and then you end up kujifanyia vitu kama hizi. Yeah. Uguo we kuringana na kiria ri na kwiruta muoyo ri we urona ni murimu ucio wa mutindikiririe biu nginya arona gukana. Okay, yes me hello. Hey. Yes. Ni kindu ingiuga andu matoe mweri 2025 riria Maribel ageretie ringi suicide after amepona. I asked her nikamuuliza Maribel, mbona ukajipush juu saizi huku kuanga Maniac alafu uka commit suicide, what pushed you to that? Akaniambia Wanjiko huwezi elewa, when I'm okay uria ndarumiria nduri uria ndaririe online ina coming back to me and then sasa nashindwa nakuwa na guilt, so hiyo guilt inanikura. So and then unaona hiyo time kwa episode akiingia online anaongea people record her and then wana post wakati amepona and then anakuja kuziona ni arumire modo fulani ni aririo ndo fulani, hiyo guilt inamkula even after amefanya video za apology. Bado unajua we modo ikara we wiko guo maundu mau magakugia. So me I would say like ni mtu ama anything, but that particular time nie ni ajeria Wanjiko me who feel guilty karigwo gweka atia. So that one I can say. Yeah. Sawa. Thaisi uguo mwiri wake urathigwo cinirwo.
turathie kuria Hindu crematoria nikuo kurathi gwikwo cremation. Yeah, sawa sawa. Thank you muno na pole sana. Ndio aruzi mundu wa bata mundu romagiriria mundu. Actually she used to tell me Wanjiko wewe Brad no igwa Wanjiko ndubatie guikara utari mawira Wanjiko ni ko ni njitagwo we igire kunene muno. Like she used to believe in me more than I used to believe in myself. Like she used to support me, and then she used to call me her best friend. But niona fail when she calls me her best friend, and then the last minute after the episode tukua na yeye nie ni date geria kafa kwaria mami aumbi like atile unakuja kudanganya nie ni date gerire tugitigwo nie na Maribel twaria thimu-ini. Even hizo apology everything ilikuwa kwa simu, and for me so niko na my regrets. Everybody akona regrets, mimi niko na hizo regrets, like maybe singe keep distance, but niliogopa. I've never been in such a situation whereby na deal na mtu wako kwa episode gari yako niko digera diga bye. Ni sawa sawa, pole sawa sawa. Hamaritwa makwa uri mwega mwiroreri. Hamaritwa makwa njitagwo mami wa Wangari, na ndirari murata wa hakuhi muno wa Maribel, na gikuo giake ni kihutitie muno. Umuthi niguo tukumuhurukagia tuoka ibada ya wafu guku mucii kwao kiandu tondu urari wendi wake gucinwo. Riu turorete mwena wa Hindu kuria gucinagirwo andu kuria Nyeri kuria kwa hindi. Yes. Ati niki gwathire na mbere niguo kihuruka Maribel ni akorirwo akiruta muoyo ni kwitire tondu arakiri murwaru na akihurukio horo. Yes. We ukuririkana Maribel, uririkana Maribel ate? Maribel ngumuririkana na maundu maingi muno tondu wa mbere arari murata wakwa na angironire gathina ni arahuragira ona ta Sunday iyo nigetha eite Wednesday ni ambire kiniwishira happy Mother's Day. Ngimuhurira thimu ngimuria nianjirire atirire message ni mama Wangari ukipata time unipigie. Ngimwira sawa sweetie. So ni ngimuhurira thimu ndamuhurira thimu ndiaiguire na undu muno nianjirire ari gicagi na ndiaiguire na thina tondu riria arakinyaga mwisho akanjira mama Wangari mi kwenye nimefika nataka tu kujiua. Ngamwira mbere ya wiru yuragite wambe uketuria ngima ucoke riu twambirie twarie maundu macio mangi. Uguo tukiaria nake hindi o Sunday nianjirire tu maundu no ndiaiguire na thina uri ati akiuga ni ari na stress no nianjirire ari gicagi. Uguo ni hakiri citingiaje gutire handu hakiri cia kuyuraga ciokire mecira-ini makwa. Uguo ni nderirwo muthenya wa Wednesday tondu ndahurirwo thimu ngirwo Maribel ni waigua ni eita no coko yanyitire. Yes. Koguo na no atigwa na ati ni aturite ageretie kuita. Ni aturite ageretie kunywa dawa tire mwe kana maita meri anakoma ICU anyuite dawa ona hindi yo 1 week before ni anyuite dawa no anywa dawa pesticides ciari mucie ndakorirwo agikua tondu muthuri marie nake na thimu wa mwirite murekodi ni ahurire thimu agikinjira uria gwathire na mbere tondu anjirire ati Maribel ni wikio ni ageretie. Uguo wikio ni ageretie kwiyuraga riria dawa yaregire kumuraga riu Wednesday niguo agithire kwita. Yes, akiitira mukondobia-ini gutiri undu tungikiuga. Hiya itariki ria korirwo gitigariki marwa kana uhoro wa marwa ndiui ndikiheana tondu nie ndiaretie ndihotete kwaria maundu ma Maribel muno tondu na ni marahinyiriria tondu tiga riu thire ndamuona ndona nima na ndangiaria ona ndiretikitie mbere ati Maribel is not there anymore with us. Niguo. Yes. Ni sawa sawa. Tukirikia ukwenda kuga atia? Gwenda kuga ndireutire kaundu kamwe na Maribel uhoro wa gufight. Maribel araikari na murimu ucio for 8 good years agifaitagi no ti huthu wikare na murimu ucio wa meciria ugiciragia like kuri hindi ingi arakoragwo ari mundu mwega muno no ukona ni arafaina na thina mbere na gufight. So uria ni ndende fundithire na Maribel ni gufight. Alafu undu ungi gwira eroreri tuhoere muoyo wake Ngai akimuhurukia horo tondu guti undu ungi tungikiuga na ni agithire ithuĩ riu ni ithuĩ tutigarite. Poleni sana. Alafu kaundu kangi ngenda kuongerera Patson hanini ni sawa Maribel arari murwaru no ukinya mwisho ndugakinye kwamba kuoya ikinya ria kwiyuraga na ihenya wambe ukarora sakwirire kurigicairie tondu Maribel ni kuhuruka hurukite ithuĩ ni ithuĩ atigite na thina riu ni turani kwaragia
nigetha tugasolve maundu maitu na ni araragia muno by the way ni arauga horo wa murimu wake uga ni murimu uriku by the way ari na bipolar auga ni bipolar anga tu kindu bipolar ni auga ni bipolar na anyitirwo ni manic ciake manic episodes cikamuhanyukia muno na riu ngwiciria hindi wake agikinyire kwiyuraga ndirahoyaga kirira ngerwo mundu wa bipolar ati thaici ni munaria wega no ndagikia wengi ni acenjirie na ihenya muno so riu no ngiugire tito ndoto ngiuga ati Maribel ni agithiite sawa sawa yes thank you muno asante sana na poleni ginya pole kuli family asante yes hi guys Priscilla Waimani niko ndani ya wapi kunaitwa huko ni Kiando Nyeri County guys. Leo ni siku ambayo tuko na huzuni sana kwa sababu ya kumpoteza msichana mdogo. Anajulikana pale TikTok kama Maribel ama Imac Kafare Irongo. Yeah. Siku ya leo ndio siku ya mazishi, unaweza tueleza kidogo kulienda aje hivyo? Ama na pia kwa ule mtu ambaye ajui Maribel nani unaweza muelezea? Maribel kulingana na venye tuliongea na huyu mheshimiwa hapa na akaniambia ya kwamba Maribel ni kujinyonga, alijinyonga. Information ambayo alitoa kwa familia. Na Maribel pale TikTok tunamjua kama msichana ambaye alikuwa anaongea sana. Maribel alikuwa na bipolar ambapo watu wengi wanga tunasema once in a while alikuwa anatokwa na kichaa. Yeah. So na ilikuwa inasemekana mara mingi alikuwa amejaribu pia kujitoa uhai. Kuna wakati ati alikuwa anajaribu kunywa dawa. Yaani mara mingi amewahi kujaribu kujitoa uhai but ikashindikana. But finally alisucceed hiyo siku ambayo alijinyonga. Yeah. Okay. So leo nimesikia mwili yake ni kuchomwa, itakuwa ikichomwa ndivyo alikuwa sasa kutoka hapa after hii event yenye imehappen hapa Kiando mwili wake unapelekwa huko Nyeri ambapo sasa ataenda mwili uchomwe. Yeah. So alikuwa amesema yeye anataka kuchomwa. Alikuwa ameandika barua na akasema angetaka kuchomwa. Yeah. Sijui ni message gani ungependa kutuma kwa Wakenya? Mimi kama naweza pata nafasi mtu anisikize tu na anisikize kwa umakini. Bipolar si kitu mgeni kwangu, naijua kwa sababu kwa familia za kwetu kwenye nimezaliwa tuko na family members ambao wako na ugonjwa kama ya Imac. Wengine wamejiua, wenye wako hai wanakunywa madawa. Na kama wewe hauna mtu ambaye ako na hiyo ugonjwa, uko na jirani yako ambaye pengine ako na hiyo ugonjwa, niseme hivi, hao watu wanapenda kupendwa sana, hao watu wanapenda kusikizwa sana. Maribel mama yake alisema hivi, kulingana na venye mwenye nilikuwa na communicate na yeye kama mama alijaribu kumpa mtoto wake kenye alihitaji. Ebu hawa watu tuwachunge, na mimi ningetaka kuona wakipewa kazi. Wacha niwaambie, apart from kukua na bipolar, hawa watu wengi wao wanaweza fanya kazi. Na akifanya kazi, umwangalie tu vizuri, wengi wao wanafanyanga kulingana na venye tumeona walimu. Mimi nimewahi funzwa na mtu ambaye ako na bipolar na wanafanya kazi vizuri na anakufunza vizuri. Nimeona watu wengi hata kwa maofisi kubwa. Kwa hivyo mimi kulingana na venye ningesema, kama uko na jirani yako na ako na hii ugonjwa, hawa watu tuwatunze venye inafaa. Nimpongeze msichana anaitwa Wanjiko wa Wakairo. Nimpongeze hiyo timu ya Wakairo na pia dada Sara kwa sababu ya venye walimchukulia huyu msichana. Hawakumchukulia kama wazimu, walimchukulia kama mwanadamu mwenzao na wakafanya kazi na yeye. Kulingana na venye nilikuwa naona amerekodi hapo kwa TikTok, alifurahia kuinteract na watu kama hao. Hivyo hiyo message ya Maribel inakwambia aje, uwanga wanatengwa. Kwa hivyo kila kuchao ni vizuri ukipatana na mtu kama huyu, mtreat venye inafaa. Ukishindwa kumsaidia na chakula ama Kenya anahitaji, muongeleshe tu vizuri. Ni wanadamu wenzetu na wanahitaji kupendwa.
Yeah. Thank you very much. Priscilla, sasa hivi watu wakimaliza anaenda kuchomewa wapi ama event ya anaenda kuchomwa huko Nyeri. Na mimi sina nguvu. Sina hiyo nguvu ya kuenda huko. Kwa hivyo mimi Priscilla, mimi sitaenda. Anapenda kufanya ile kitu niko na uwezo wa kufanya. Kukuja hapa nime strain sana. Nimekuja Nyeri town. Nikaona kulingana na time nitachelewa, nikachukua motorbike ndio nimekuja nayo na ndio nitarudi nayo huko. Kwa hivyo mimi mwenyewe sina gari, na hata kama ningekuwa na gari mimi sina nguvu ya kuenda kuona mwili wa Maribel ukichomwa, tafadhalini. But TikTokers, asanteni sana. Niongoze na Githaiga wa Chai pale kwa TikTok. Githaiga wa Chai asimamie TikTokers wote vijana. Tuko na Lady Jacqueline. Asanteni sana kwa kusimamia mchango ya hii familia. Finally siku imetimia. Niwashukuru sana. Pale kwa TikTok niseme hivi. Kuna mama mmoja ambaye anaitwa mama nani, mama aragia na gikuyu akauga atiriri niti kuhika hikite no kuihangia ndirehangia. Wakati mtu akona bipolar anakuja kwa mtandao akianza kuongea zile vitu alafu sisi tunaichukulia kama content, ule mtu anaendelea kuharibika. Nimekuwa nikijionea wakati wa Maribel akiambiwa toa nguo. Yani watu wanamuenjoy tu na haujui yule mtu ni mgonjwa, anaweza akazitoa kaenda hivyo. Nimeona juzi kuna msichana, si kuona hizo video lakini niliona Facebook, alikuwa anaambiwa ati alikuja akiwa uchi. Hiyo kitu tusichukulie hivi ni mchezo, na kwa sababu mimi Priscilla sina uwezo wa kusaidia kila Mkenya ama TikToker, please ukiona mtu akibehave hivyo, hebu tufanye haraka sana, kwa sababu dakika ya mwisho itatokea vitu ambazo tutakuja kuregret. Huyo mama anaitwa kuna mama ambaye ako na bipolar, anaitwa Mama wa Maitha. Yes, Mama wa Maitha. Mama wa Maitha of late sijamuona kwa muda mrefu sana. Na huyo mama amekuwa akikuja akisema kitu, na huyo mama ani ule, yani unasikianga zile wazimu za ukweli. Ako na bipolar ile mbaya sana, mimi sijui inaitangwa aje. Akisema kitu watu wanaichukulia kama content. Guys, si funny. Mpaka wakati utajipata kwa familia zenu mko na mtu kama huyo, ndio utajua si funny guys. So hebu tuendelee kushikana. Mimi kama TikToker niko na furaha kuona venye TikTokers wanaweza wakiamua kusupport mtu wanasupportiana pale kwa TikTok. Thank you so much guys. Asante sana. Asante. Thank you. Yes. Patson TV. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Thank you. Gwere atiriri juga na rũthiomi rũrũ. Patson Thika Road. Uthiata kumbuka. Akagithurai. Nituronire urekire giko gya kuhonokia mundu ungiahofanirio ni mai. Ni Patson ni no njage maundu maingi ingikwira, no ni no njuge Ngai akurathime. Wi mundu mwithe ni uthiite wega. Mugikuyu gakuganwo ni kura, ndaguthaitha ndukore. Ndukae kura. Uthi na mbere uguo urutite wira, ni ngenetio muno ni wira waku. Tariu guku ukire thaa cigana? Ukire thaa cigana muno. Utabetie. Okay. No nginyire tene niguo ni undu wa mundu uria utangihotire guka, at least ngahota kumupdate. Ndamuthaitha andu othe muranjigua haria hothe muri, ni tu support mwanake uyu nginya akinye kuri endaga. Ni wa mbere ngahumuka muthenya uria ngakuona wi studio after woru rari ugathi ugaikara handu thi ukauga ndiraribotera ndi Patson TV. Na nigakena muno. Studios guys ni tugukinya thini wa ritwa ria Jesu. Ni tugukinya. Ni Ngai ni munene. Asante sana mheshimiwa Mori ko hiya tugeithia haha. Mheshimiwa haha. Mwanake mwithi nyendete wa guko gwitu Nyeri. Eni. How are you mheshimiwa? Niko fit kabisa. Kwa salama kabisa. Mbona ajali na rudhio mimi kiriu. Mbona ajali koyo githugu githweri. Ari koyo. Thank you muno. Patson TV. Bele ni kucamania nawe nguonagirwo mitandao-ini. Na niwega muno tondu wa ukinya guku fariji na ithuĩ. Undu ndurakiri muhuthu. Gwiciria ni muona ti undu urare wa kawaida. Ni maundu mamwe ni guka magatukora itura. Tumonagirwo na kugu guo no ni twakemona guku. No ni ngatho ciakwa ni aria othe mokite we na aria onge othe mokite na especially TikTokers era maroi maybe. Ni mwekaga muno ni guka nigetha mutuhuthithie murigo uyu.
tondu ndurakiri muhuthu niguo yes naigua ni urarugama kana wewe muheshimiwa uri ndwako nie ndi muheshimiwa utari muthure kabara kari hari uguru kuma hau guthii na kukianda ni ndirenda giti kia MCA wa uku kundu gwitagwo aguthi gaki ward haha turugamite henda kwa Wamagana in fact boundaries kana ndi boundary ya Wamagana na kindu gwitagwo aguthi iri hari uguo riu ha turi ni Wamagana riu area yakwa ira ndirenda kurugamithia na hari gukianda all the best. Thank you very much. Kuringana na giko kia Maribel we ungienda kuga atia kana ungienda gutuma ndumiriri kuri ndu waginya kuri andu aria mari na murimu ta ucio ari na reka njuge atiriri kindu gitagwo bipolar is a disorder na andu aria marawe Maribel ri tondu nie ndimwe aria munini ni mundu wa marika makwa na hihi no haria twagicokire tukiuranwo ugimaini wake ni no njuge bipolar is a disorder. And I don't want to say that the government should make it a national disaster, but there are so many people in our country who are facing this disorder, and the earlier the government take proper initiatives to curb this disorder, the better. Tondu ni andu aingi muno makirite kuguo, they are going through this thing, but there is no one who is willing to come out and share. And even if they come out and share, there is no one who is there to help. Koguo ithu at times toria madamu hauga ri ni turoya murimu uyu tori kindu kihuthu muno no ni kaundu karacoka gacungiriria ikuo nyingi muno ngorwa Maribel ri kaundu kau ka disorder gake ri niko karigiriria we gukorwo agicommit suicide. You see that it's what that it's the same disorder that has prompted her to commit suicide. So ni no njuge undu no woererwo serious na andu matigeciragia ati it's just a disorder. This is a mental health. Na any mental health gutiri itagicungiriria mundu gwika irigagiriria gikuo tondu mundu uri arabatara attention arabatara intensive care hindi ciothe mundu wothe no nginya hakorwo na mundu hau wa kumurora kugu korwo no twario horo uyu ri na wario na njira nene ri gwiciria andu aingi no mateithike. Yes tukirikia kuga atia ni no njugero undu umwe no njuge mbere ni ngatho kuri inyue na njuge ni gucokia ngatho tondu wa maundu mothe marekika na tondu mutetire jitikiria igweto kamwe njugero undu umwe inyue muramurika bururi uyu ri murikai na mumurike maundu maria maraffect andu aya na kinyi tondu bururi witu ri ni kuina morainama bururi witu ri ni kuharagana uraharagana bururi witu ni kuborwo uraborwo na borire ni mumoe njugero kaundu kamwe kegie mumo urari kuwa matatu kaundu kau gothe ni kubangwo karabangitwo na karabangitwo ni thirikari nigetha ihithanie maundu mamwe raici gutiri mundu uyu mareciria tutue president ni arahuthagira ciringi milioni 5 oro ithaa na ndege ria aragithire na bururi ria aragithire naguo gwira kuga atiriri andu itu reka itu imenyerere na tondu ithu ni ithu tugithurana kari ithu twina kura ri rekei twaririria kana rekei tumburanie maundu marathii na mbere corruption irathii na mbere uici urathii na mbere uragani urathii na mbere tondu riu na mugomo ucio ri no uroragirwo andu magacoka maraikara metha-ini makeneo kira maranirwo na mugomo ucio uragicuka guthira andu ni memenyerere atongoria twi nao ri ni mbwe ti andu ni mbwe ciikirite rwa rwa mburi. Otherwise we have no leaders in this country. Thank you. ati na 2027 ndio kama na kiama kiriki ni guku gwitu ri guku ndungiwo ndungi ni ndi murumiriri wa Rigathi wa Gachagua kiama gitu guku ni kiama kia DCP ona gutire kingi tuwi aiko ni kuri ingiri ku icio tucioi ithu tuwi kiama kia DCP na ndikiu ni kio ndugamite nakio na ndira support mutongoria witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Thank you. Asante sana and all the best. Thank you very much. Niguo Waimani nawe ni urarugama ukirikiria riu ri nie ngirikiria nguga atiriri gwenda kuga atiriri muiritu uyu ri ni twathika njamba riu uyu muiritu muturire wake ni wakinya muico ndenda njuge kwina andu mena mirimo ya meciria no mundu ucio ndaciaritwo ena murimo wa meciria mirimo ya meciria iroka igagukora ni tondu wa maundu maria urahitukira thirikari ino niyo iratuhitukira niyo icungiriirie andu gukorwo magithuka meciria waciaritwo wi mugima ugathii ugakora wi kiugo ni tondu wa gukorwo tugitongorio ni thirikari itari njega twathurire andu oru biu hena mundu muka wi haria Nyandarua umanire mbu wa Nyandarua ndiraiguire ukiaddress Rigathi wa Gachagua we ukamwaddress Rigathi wa Gachagua ukiuga ati president ti guthuguma athuguma atirere mundu muka mwenzangu thikiriria nguiguithie ona tutiuma hau urarariria wewe itaga mami mwega no urathi kugweta kiugo kia hura thoni ati president ti guthuguma athugumaga tutigokaga tukiuga ati ni guthuguma athugumaga thikiriria ngwire ndiramwira inyue atongoria aya mwathurirwo na ninyu mwerekereirie andu aitu gukorwo magithuka mirimo ya meciria maciaritwo mena ugima mwega wa mwiri maracukire mararekereria meciugo na niwe mundu muko ndira address
andu aitu mararekereria kurekereria meciugo mundu aciaretwo mugima njugi atiriri ni hatire gite ndirarugama no ni ndirathie kiugaga ni one term tufiche hoiti na ligiti to maundu mothe tugathie tukimwiraga kwina maundu mangi tukuhitha tunasema #one term tunaficha white na ligiti na ndimwire o biacara ndigukorwo ĩ kawaida murathie kuhithania maundu thirikari ino ngai agoka akamuruta nguo mugaikara uguo mwinoi ni turamenya mibango yanyu iria mioru mutubangeire na njiri andu ethi uu mwithambe tuthie karao ongoro nduri na kundu gwa gukoma karao thie wiyarĩrĩrie kuri andu kana ugakome gwa cucu itu nigukuonia gwa cucu itu tuthie kuo twikire inyatha karao biashara haitakuwa kama kawaida tunatokea tunaenda karao na kama mnafikiria ate karao ne bere nothi kujeni tupatane na nyinyi kwa ground tupatane. Kuna mwanaume mwingine anataka ku address wa huko Subukia, huyo kijana alifika class 2 ona kama tanile akinyete class 7 ndirago we mundu murumia iyo ngalo ya agake wana akinyete class 2 hinya ucio uraruta hinya wako address rigathe gacagu wae uraruta ko agoro we mundurume jithubukia tha ici magoro tugwitikie we mundurume kamiri wewe ndangari ya mundurume oro uguo riu kirorei turaikara o tugathika njamba mwana uyu ona tondu akinya hau akinya nginya ni tondu wa gukorwo graduate agacoka akaga wira ni ndu muguka munjire riu nie utindio ki address rigathe gacagu hau takihi ndako address ndeteri ni wa Nyeri we de mundu mukamonyina na nie ndiendagirio guo atakarisi sawa ugo ni mundu bakiana mwirori na tugokorwo ukikenya ni ukiaguga ki mawire kioni andu aitu Nyeri muriega ni muretekaniria nani no tuige mundu murume yothe wathani wa Ruto mwena ni muretekaniria nani ati no tuige thi ni one term ni muretekaniria nani ati andu aya ni maratuma andu aitu mathoke meciria ni muretekaniria nani ati andu othe matiraciara ciana ati ni tondu wa maica guthie iguru andu aitu matiraciara nie ni ndenda gwitwo coco niguo ni mukoretwo twa coco tha ici thirikari ino no nginya tumikinyia moico niguo andu aitu Priscilla Waimana nasema niko ndani ya Nyeri na ninasema ni one term na ninasema Ruto must go na ninasema Kaongo must go nasema Ruto must go Kaongo must go Rigathi must respected Rigathi ape heshima yake Rigathi ni ahe ageteo niĩ nyuma mathiko maima na ndaigua ndastoka muno ni muiretu ucio kundu ni muiretu urari familia muno na riu ri niĩ ndireka kuona muiretu wa rika riu agithie akiuga agacinwo ni undu ucio ni wanjikira keha muno no riu tukuga atiriri ucio ni wendi wa Ngai tondu undu ucio ndaneka atari na gitumi hario gitumi kiria kiratumirie ke uguo na Ngai amuhurukie thayo ni sawa ni uramuwe niĩ ndiramuwe ari wa itura riri ritu ona githoma no ndimuone no ndiramuona sawa thank you muno amen asante mundu ukugaga utu sawa yes otogo ndakoro gikumenyithia mwirori wa Paxson TV muthenya wa muthi tuguko itura-ini ria Kiambe guku ni kaunti-ini ya Nyeri na muthenya wa muthi ni gukiri na igongona ria mathiko Maribe kamwitu wetagwo Maribe na otogo ndakoro kiona iyo niyo bica yake na andu a TikTok ni marakimoi muno ndira ukorwo githoma rugano rwake ni undu wa wewe hau uguo urenda kumumenya kana utarakio Maribel celebrating the life of the late Imak wa Kabare Irongo na tukwambiriria haha kiambiriria twambiririe na guciarwo Imak wa Kabare Irongo aciarirwo mweri 24 mweri wa 2 mwaka wa 1994 ni aciari yake Tasius Irongo na Margaret Wangari arari mwari wa nyina na Moses Ndirango Irongo na Hafsa Abdullahi ni Irongo. Githomo Imak wa Kabare Irongo ambirie githomo giake Kirogo ya Academy kuria athomeire nathari niguo thukuru wa niguo niyo ECD classes na thutha ucio akiingira Academy na Hakore Academy kuria ekire kigeranio gia KCP na kihituka wega
Ni acokire akigira Keine Girls High School kuria ekire kigeranio giake gia KCSE na akihituka wega muno. Ni aingirire Chuka University kuria ekire Bachelor of Arts in Procurement. Thutha ucio ni ekire kothi ingĩ nyingĩ iria ciratwarana na wĩra wake. Wĩra arikia cukuru oguo Imac wa Kabare Irongo ni andikirwo wĩra ni kambuni itiganĩte za Vivo, Username, Kirago and Mwangi, Jumia, USIU na ingĩ nyingĩ kuria arutaga wĩra na ũigĩrĩrĩki nginya agathie ambatĩrĩte ngathĩ. Arari content creator, TikToker kuria araragĩrĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatetera ihoto cia andũ. Kanitha Imac wa Kabare Irongo abatithirio ari mwana munini kuri mweri 11 wetandatũ mwaka wa 2094 kanitha-inĩ wa Kagumo Church Kagumo Parish. Thutha ucio mami wao ni aingĩrire kanitha wa AIPCA Kiando na Imac akimũrũmĩrĩra. Ni arerirwo kanitha-inĩ ucio na agĩtuĩka member wa Brigade na Youth Fellowship kuria aratungataga riria ainũka mũciĩ Kiando. Ndwari Imac wa Kabare ni akoretwo Imac wa Kabare ni onekire na mũrimũ wa bipolar 1 syndrome mwaka-inĩ wa 2018 na ni arakoretwo na thĩna ũcio kuma hĩndĩ ĩyo. Ni arakoretwo na meciria ma ũrĩa angĩruta muoyo na kũrĩ mweri 13 wetano mwaka tũrĩ wa 2026 ni ahotire kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 32. Gũthoma Gĩkũyũ mwĩroreri gũtikorwo gĩ kaũndũ kahũthũ, tũgakiuga arohurũka ũhoro. Thank you. Kwenda kuongerera kaũndũ? No iramaka muno ikona muirĩti ũcio ararĩ wa itũra ritũ niguo arakuire ũguo na agĩcoka akiuge athie acinwo ndakathikwe ona ndakautie tĩri. No rĩu mũndũ rĩrĩa arwara na akorwo na meciria maingĩ, koguo nĩ tũmakĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kiando no tũtirĩ tuona ũndũ ũcio rĩngĩ kũrĩa tũgacoka tũgathiĩ kũmũhurũkia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Sawa sawa. Tũgĩoke waka. Asante sana. Utie muthenya itakuwa Radhimo. Asante sana. Oi Paxson. Paxson demo mri ndio yupio. Ndio report ile utaka ikoje cheka. Wow, thank you. Halafu dimenya gori athia ni tari kajeti. Nona athi na achara. Ugeke muona na Karau waini. Akiripot. Tũthiaga gwa ndona ni foro hapa TV. Ndona ni foro. Ati wona kadena kajeti. Ndikagwatithiri kayure gacopa gaku tondu mathaa meri tari kuma haha mundu agikuo no muranga hwaini yo thirore thimu-ini yaku. Thank you muno. Asante sana. Thank you muno ni gutuika forwa. Urathimo muno. Ni asante sana. Kawagithie Murori wa Paxson TV haha ndacemania na forwa ndauga no nginya tukorwo tukiaranĩria nake tugeithie haha ũguo. Ta imagine ya forwa ga Paxson TV na ngacokia ngatho muno. Ati witagwo atia? Njĩtagwo Samuel Muthomi kuma itũra rĩa Tetu Nyeri County. Niguo gũkũ nĩkuo njiarĩirwo agathomera kuo. Ndacemania na TV ĩtagwo Paxson na nĩmokaga nĩmatũripotagĩra maũndũ nĩndĩmonaga kũndũ kũingĩ mataũni manene thĩinĩ wa Mount Kenya na other regions cia bũrũri ũyũ witũ, na nĩmaripotaga maũndũ marĩa matũmaga andũ mamenye ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Rĩu tũkiuma na igongona rĩa kumagaria mũirĩtu ũmwe witũ ani harĩ we ithe wao nĩarakoretwo atunyitĩte itũra rĩrĩ na maũndũ maingĩ arĩ na ũgĩ wake wa mũthemba tũrakĩmuonaga social TikTok-inĩ no nĩaragĩrĩkirie gũtweherera tũkiuge atĩ atiga akĩhurũkia ũhoro. Nĩguo kabisa. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka forwa. Ndĩragũtũmĩra 1000 thaa ici haha. Ngai wa mwaka ũrathime nĩ gũtuĩka forwa na wonaga na kĩtoro ndĩrona wĩna smart na smartphone haha ũguo by the way. Ĩno nĩyo nguonaga na o mũthenya o hwainĩ. O mũthenya. Ndarĩa caparĩ nĩ ya Paxson TV. Rĩu thaa ici ndĩragũtũmĩra 1000 ya kũgũra bundles nĩ ũndũ wa ũthiĩ na mbere kwĩrorera Paxson TV. Okay, thank you so much. Mahe nginya namba yaku harĩa ũguo nĩguo mathiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩ by the way rĩ na tondũ wĩ forwa rĩ angĩenda gũkuongerera bundles rĩ no akuongerere. Hena namba. Okay, namba yakwa nĩ 0721 65 9282. 9282. Mũndũ angĩkia kĩndũ kũrĩa heũ
Ikore Samuel Ndirango. Samuel Ndirango. Thank you muno. Asante sana. Ni tugomanage kundu kuingi. Niguo. Nigetha tukagĩa na information. Na tariu maundu maria mothe matinda guku ni makuona kana thi ciothe. Na ni undu wa wirutiri wanyu. Thank you muno. Na mahoya manyu ni matuturagia. Ni matuma ngahota gupenya kuu guothe. Riu guku niki wikaga? Guku ni ngo ndi murimi wa kahua. Na mahiũ na nĩ rutaga wĩra thoko Nyĩrĩ town. Niguo. Wow. Yes. Thank you muno. Asante sana. Reke neo thimũ. Mũgũthiĩ kũraihu tondũ mũrĩ andũ ethĩ. Yes. Amen. Mwĩna ihinda iraihu mũno rĩa kũruta wĩra bũrũri ũyũ. Na nĩ mũkwarama. Asante sana. Thank you muno. Na wacemania andũ kameraga mĩrorage Paxson TV. Nginya gũkũ nĩ njũkaga hendi ndamemeke tigana haha hendi borithi kwa ingĩrĩtwo nĩ harĩa gũkũ. Kwagwĩte mũndũ wakuĩrĩire irima rĩa mũnanda warĩ o gũkũ. Ndarĩ o gũkũ. Thank you muno. Thank you. Asante sana. Nguonaga mataũni mothe. Wow. Rathimo. Gũka ũthiaga atĩ. Andũ moragio ũguo. Kaũrĩ njeti no guo ũrio nĩguo manjũragia othe. Marũgamia bara we ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ koragwo na kanjeti. No nĩ kwenda wĩra. No mũndũ angĩenda wĩra ũguo agetũma ũguo. Passion. Na ndũgũgĩthiĩ kũraihu mũno. Amen. Yes. Thank you muno. Na thimũ ndĩmũtũmĩre rĩu kĩrĩa ndĩmũtũmĩre bundles. Damu yake Yesu sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Iye mwamba ni iye mwamba ni salama. Amen. Urione na idawale ni amurehe urege na ide atoho. Emu yangu tupatia hiyo Enga yulia wakulia kwa laga nunowe gai waire maine awagodogole utwala nawe kulia kwa laga na kenya ire mai idawale tuombe. Twacokaria ngatho Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwa ile muda na miaka yote umetupatia ima. Tunasema ni asante. Hata tunasema ni asante kwa siku ya leo umetuleta pamoja mahali hapa. Tunasema ni asante kwa ile neno tumezungumziwa siku ya leo ya kutukumbusha ya kwamba wewe ndiye ulituumba na siku ikifika tunaondoka. Tunakabidhi familia mikononi mwako ukaendelee kusimama pamoja na wao. Na hata wakati tunatoka mahali hapa tukielekea Nyeri, we pray for your journey mercies. Tunasema ni asante kwa ile upendo walionyesha Ima wakati alikuwa undergo challenges ya kimaisha. Tunasema ni asante Mungu, endelea kuwabariki na kuwafariji na hata wiping their tears. Tubariki zote na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana usemoya kaini chini wangu wewe katika safari unatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea. Aya, asante sana kwa upande wa kanisa kwa sehemu yote mnichukua. Siku ya leo tuko na tofauti kidogo na mambo yale tunafanyaga wakati wa ibada ya mazishi. Kwa hivyo wakati huu umefika mwingine kabla hatujaendelea na sehemu hiyo nyingine, kwa sababu kuna watu wataondoka kutoka hapa waende kukamilisha hiyo kazi nyingine. Tunaelekea wakati wa chakula. Kwa hivyo nataka kumwalika yule atakayeombea chakula akuje aombe, halafu nipatiane ile watu watafuata, na kama ako karibu anaweza kuja ule hakuhe oke nigetha ahoere irio Ituhoe tuoka mbere yaku Mwathani
twagucokeria ngatho nĩ hau tũkinyĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tuoya ihinda rĩngĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa tũkũrĩanĩra Mwathani kĩrĩa gĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Tũrathimĩre Mwathani tondũ we ũrĩ Ngai ũrĩ na hinya. Tũrathimĩre Ngai tondũ we ũrĩ Ngai mwĩhoko, nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko witũ. Twagũtĩĩa tondũ ũrĩ Ngai mwega, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana twetĩkia. Tunaendelea kugoja Pastor Kariuki ndio endelee na tondu tuma haha tuguthie mwena ucio ungi mbere ya ndimwirite uria tuguthie haria ni kwamba gwita Bwana Gathondu haria ari nigetha oke acokie ngatho na ugerie gukuhihia please tondu mathaa maitu ni mahanyukire muno no ririkane uria ithaa ria igwo kuria na njira nguhe. Bwana Bishop and all the clergies observed. Mundu agikua na ngoria mundu utwo Pastor Macharia ukaha mundu agiko mutulo wa bageria hari ugathira hari mundu agikua na miaka na atiri kuma hari ugithirira hau diko yoka agiko mutulo wa mundu wa bageria hawa kinya hari na mundu akona miaka na atiri uga hawe uga haha we hau ukawe dikoli ndio mundu akahutia na mundu akahutia hakuhutia kile uzoa mundu na kana tazira ya yule kumenya ni kumuhigana tondu mwagwa na merioka ukethia mundu na kana ate umenya you know the life of papa na wale mudhamuni ndio utende acha wewe ndio kuigana na kwatika the life of a person started from here to here dikoli teutaga kiambiria igiri ndothome na iko wira Bible ya iko kiambiria igiri Genesis chapter 2 uthome riri ni ngukwira hili ya kinya ndienda kuga riri tiga doctor ri mundu urecirio ndungi tiga ugo mauga oke haha ucio ni kumuhigana oka kuja hapa karibia hapa na likiria kile yakwa the life of a person started from here to here. Mtu akiwa na miaka 30 anaweza kufikisha mahali hapa wapi? Kaa chini. Ndio uniitisha. Yule anasema muone yule. Ogo nina kugatire kirali. Ndio mundu abele mtu wa gukuri. It doesn't matter how long you have stayed on earth. Even if you have lived 90 years or 100 years, even 10 years. The fact remains you are left. Katigo. The Bible says very clear that when you was born, the day remaining it is death, and then that is what it happened to Imam. Hallelujah. Ogo kona kuatire hende utoro wa mundu wa beria ri gucibokanagia ne ihinda ririko ria huthika kana meke na ikari wa thino. The fact remain you have gone. Tuombe haudakwira kohere kabele igere uthome mwari wa mugwanja tu o ugo tu igere laini wa mugwanja akeje wa Ngai akiomba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuthondekera akimuhehera mihumu ya muoyo karathi na akihindira Ngai arikia kuomba mundu ri akimukomba na rukungu rwa thi ri kirikana kiuga atiri agioka akimuhehera mihumu ugai ameni ugo ni kone mundu hindi arikia kuombwo ri obirwo na ndoro kana na tiri no hindi atobirwo ri mundu ucio ari mundu oro uguo no mahinda maria Ngai okire ri amuhera mihumu mundu ucio agituika mundu ri muoyo. Haleluya. Noguo niguo uturo wa mundu wambagiriria na nikwenda gukwira maundu matano maria Ngai ekire na ndigute time. Wambere ri God is the creator of the universe and everything in it. Kana Ngai no modi wa indo ciothe cirĩ gũkũ thĩ kana kĩrĩa gĩothe kĩonaga gũkũ thĩ, it is God only, he has created himself
Ogo kendo kila koko le. Ni ni pasa karoga ona kana ono kore hali. Dile mondo opataje kumpa mahitia. Ugaga created a combo, cannot have. It is God who has created even you. It is only God that has created the way you are. Can only blame, can only shake it, can only you, only well. What nobody can have, to only get away here. Walk up here, I go home. Or you are carried, you get on my leader. Because the time is not on our side. Or should do our very. What carry? Man is like God, but he is not God. At the moment, man is like God, but he is not. Bwana asifiwe. Taru shamali ogama. Taru shamali ore. Eka na mori yote kuagaba. Mori sho ake da ke ogama ile augene nie Mariko. Eko. He is your son. No da ke ogama augene nie. Mole ikari. So, although God has created in our own image, in his own image, we are not God, but we are like God. Netwali tana. Ateli tu hana muyane wake. Tule amuyane wake ndo tutirega. Na baida tu kabati leo. See how haku kete. So because God has created in his own image, we always depend on him. We depend on God because he is only the one who can provide whatever we need in our life. Man was made superior to the rest of the creation, and he was given the responsibility to take care of it. According to the Bible of Genesis chapter 1, the Bible testifies very clearly that Gaya will not let it be. Can I go back in that? No, I would let us make man in our own image. So we are likeness of God. Over more it is superior to God to others, creatures of the world. Todo Gaya Mahagaya, Nicomahalia, Amuhalia, Nigga Mondo Atiko. Hallelujah. It was each other. Ogo la kuatile todo gayato bile tulimodo amwanyale kana modo no amwanyale. You have to care for what God has given you. Kile gana gaya kuna gerete nikula do nyana ga guya kule mlango ile akaliga uteke kati ko dia wa melatia toka bwana asiwe no guguya do ya kiatia no wango lile ona do beya na ili otugo no ni kule ne kinyaga ya kinya mlango ile ukamilika ile kuatile whatever God has given you in your life, you have to care about it. Even it is everything that God has given you. Then one take care of it, take care about it. Nabaidano. Naliamusho. Since man was made in the image of God, he can communicate and have fellowship with him. I can't get to be so what would he need? Oh, what you're like, hoti. Wako gaida kwa lia nake indirectly or directly nigana tuleke yatire oduto woka kana wahane kali mali tumoka na madina mokali. You have to communicate with God. Nigana kabla yatire boda ni wa hatole ona you have to hayo kinyete mondo no bali to igerera nigana gai ai gerere nigana gai tutole kana mutole nigana tota godie na bena mutole na baidano eka watire. You should remember that God's creation was good. God himself loved it. Ate maida marega iobye ndo shiorale ale kia komba kile obagale auga kendo keu arodeka kendo keu ni kiega no ndocio no akwendeka. Haleluya mutigwete ki amen. Haleluya amen. Ugo kile ga yobagale ale kia komba akauga no ndocio ni mwega kendo keu arodeka kendo keu ni kiega ndocio ugakokiri mwega. Ugo bana kwatire ai koga ni arodeka kendo na kiendeka le on whatever you have done, whatever you do in every day your life, niwe gakukienda na kwa ndo sho then ngena uzakiri wa mutulire ondo bana kwatire kini wa mutulire kana mutika ko kaibu ugamya life ile ni mwelenge hali okabiri yali how the life started kumaha kinya hali then wa mutulire kumaha kinya hali ni ule kinya ha moishale you have to come a lot of obstacles. Yani challenges ni nyingi. Maondo maikina mwa tete maikina mwa tete maike. Maya makala modo ha. Todo wako ni modo ni asoma na jana. Ni yana tishia dogo. Ni horo wako la. Ni horo wake
yani kuma kinya hema thina maingi ugigakinya mwisho ikarani. So life ni ule challenges story tukuga ati muturene state. Sometimes you face some challenges on a maundu na maundu na mathina maingi. No rere you have to depend on God because he created in his own image. Ogo maundu ma twali tuhera ngai mwathani tondu hani hari tuire Jehovah tugwikatia otuoria tiri the way go forward so that may God because he understand our yani from the shia kana gaine to shia ni ba shia matuna ba guda maitore understand ariare gaine me shia na me guda maitu ogo hite to aho ya gai God is ready to answer yera kurati ni gera dekiririe mai dikomaiko tuzomere koheru is our exceptions koheru excess ita wate ala muri abongo ugo pasa masalia uga koheru muwaja talomera muhadwa inyanya koheru muwaja talomera muhadwa inyanya exceptions ugo justice ugo muri uga Mugwaja verse 8 koheru mugwaja kamuhari kainyanya nikaba kirekiriro ine kia undu gukira kia mbiririria ine kia guo atirikaba kirekiriro kia undu kore kia mbiririria gitubiri atire mundu muto koheru he was a wise man and he was given that wise by God. God himself gave that gentleman. He was so wise and he was professor. You know what I want. Na ndeka kanisa sisi wa mutulile. Ogo alisabla kiwatere. Kile kia ondo ni kiega. Ogo ni twabiriria wega. No pasa kala ugandu gamete aha. No gokia na kile ya. Na tondiko na kogokia kile ya kwali. Ogo niko na golikia wega. Nigetha mutiari ukigatiri. Pastor ucio ono kibona ni mundu watu ho ni watu. Bihe wage. Rekia kapalio kauka kanana. Nikaba mundu igoro igieterero gukira wigoro ya mwitio. Nikaba mundu uri igoro ya gieterero kuri mundu uri igoro ya mwitio. That is why what komundu ukoera said. Ugo arina ugio igoro muno nigetha atutare ithiwe nigetha twarekia utaro ri tugie no horo wa gwetera tondu andu aingĩ ona mahinda marahoya Ngai they never wait upon the Lord and you need to wait upon the Lord always. When you pray something from God you just wait because you have prayed God na Ngai nĩ agũkũigua na kũingĩria destiny yaku kana ũndũ ũrĩa wothe wendete. Ũkoma Luka 11 o hau gũthomaga ũikũrũke 11 11 ũgĩ nĩ mwega ota igai rugama oge ni mwega ota igai ogo henda mundu ari mugi mundu ucio ena ni ahana mundu na igai mundu tuore he was so wise kana ni mundu ari mugi kulikana na uria twahea uira wake so he was wise na oge ni mwega muno tondu oge ni uri ugai ni wagirite makiria hari aria monaga riwa ogo ni oge ni mwega for those mona akuya ali aoge mona kaliwa kana mundu wothe muoyo ri hindi mundu ari muoyo na ni mugiri mundu cio wikarire wake ri na muturire wake ukoragwo ri mwega ni gukorwo uge ni mwigitio it is security. When you have that knowledge you have enough security. Hallelujah, amen. Ogo ole muoge urake security like talking at okora una ugewa githomo ati una degree. It is general knowledge. When you have general knowledge you can survive everywhere in Kenya. Otauria bia ile mwegitio ona ikodu na oge no na besa na sio besa na security tondu ungigwa no kuona kuhamba ndege orie buru wa America no ni kule goro ta kule kwega you can go because you have that money. Ugo na besa ni njega mundu na besa ni njega na nikiona kinya mundu na besa ona ni hego gitio ona akeherwo njira no mundu na besa ri ona takiganagirwo nake ni besa ni njega ina ucio ngi besa ni njega tiga ni undu ukiaga tiga ikiaga no riri wega wa umenyi maundu ni uyu ati ugi ni utoragia mundu muoyo uria winaguo
ati oge ni utumaga mundu atule muoyo ni tondu wa oge ucio enaguo uguo nduria ungitumira uike hateka-ini tondu una umenyi na oge ri you can survive pa tawitarani wira wa Ngai kundu kuria agomeirie ri no ungihota gukurunga kana kundu kuria Ngai ogometie ri ni gukirikana kiuga ri no ungihota kurunga tondu ri sometimes ni gukumura atiri tondu mutune uri challenges ni kiri sometimes ni gucemania na moritũ kama ya Mr. Mrs. irogo aracemania ri ona guo ri ni ukubata kumenya atiri uria wekika you have to accept it. Whatever you cannot avoid, you have to accept it. Muthenya uria ugaciire ri iyuro ni gikeno atira mugana uria ugaciire uyuro ni gikeno ona guo muthenya wa mutino ri gicirie ona guo muthenya wa mutino ri to no ukere wicirie ukamenya atiri we mutu irano ratingite wega muturo waku ni mwega muno hindi challenges cioka ndugashie Ngai no niwitikire ati mothe mana yote anaweza kutokea ni undu Ngai ni atumire mithenya iyo itwarane Ngai ni atumite mithenya wa oru na wa wega itwarane nigetha mundu ndakamenye maundu maria makoneka thutha wake ni kuri kindu Ngai ahithite na ndimwoni okiambiria atiri we are like God but we are not God so there is something that God has done to our life tondu Ngai ndangituhe meciria mahanane nake uguo tutikia meciria ma Ngai ona wakorwo Ngai atombire na muhianire wake ni kuri maundu ithuĩ Ngai atangĩtugũrĩria tũmamenye tondu we ndũĩ rũciũ rũkahana atĩa haleluya kawikarire ndũkũrire maundu maya mothe ndawonire matuko-inĩ makwa ma ũkĩĩgu nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu ũgĩaga gũkua na ũthingu wake nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu na akuaga arĩ nao ũthingu wake na nĩ kũrĩ mũndũ mwaganu ũraihagĩrĩria muoyo ũraihagĩrĩria muoyo agakĩaga maũndũ moru no mũrĩa handĩkĩtwo read as it is written nĩ kũrĩ mũndũ mwaganu wĩraihagĩrĩria muoyo agĩkaga maũndũ moru tiga gũthinga makĩria rũgama atĩ tiga gwĩka atĩa gũthinga makĩria kikuga atĩrĩ nĩ ũyũ areki thani ng'ima ya irio ũyũ na niĩ ndĩ mũhũtu arehe thani ya irio arĩe akĩndoraga na ndarahe na ndĩhũtie ũyũ ũngĩka atĩ cia rĩndĩ ũyũ arehe irio haha metha-inĩ na oke ambĩrie kũrĩa na njikarĩte haha na ndarahe ũngĩka atĩa tiga gũthinga makĩria ndũkae gwĩka atĩa gũthomera handĩkĩtwo tiga gũthinga makĩria kana kũhĩga makĩria ukwenda kwĩyũraga nĩkĩ ikara thĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ rĩ no mũhaka ũmenye atĩrĩ how you are going to live in life tondũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩninaga andũ rĩ nĩ kwaga kũmenya mũikarĩre wa gũkũ thĩ ũrĩa ũbataire gũikara na nĩ ngwenda kuga atĩrĩ tondu Ngai we ari atũgire na twĩtagia mũthenya ũmwe wa gũkua rĩ ithuothe twĩ haha rĩ nĩtũĩ atĩrĩrĩ you shall face death tondu already we are born ũguo mũthenya tweteire na wago ĩrĩa ũcio ũngĩ no mũhaka ũgakua wende kana ndwe ũguo rĩ thomera mũhari wa mũico ndĩmũria atĩrĩrĩ how the life started ndamũthomera kĩambĩrĩria rĩrĩa mũthomeirwo yuge atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Ngai ombire mũndũ rĩ amũheheire mĩhũmũ mũndũ atoni aheheirwo mĩhũmũ ima akĩherwo mĩmbe agĩtuĩka mũndũ ũrĩ muoyo rĩ mũico-inĩ kũrathiĩ atĩa kana kũrathiire atĩa thomera Koherethi mũgwanja Koherethi 12 mweri wa mũgwanja tu Koherethi 12 chapter 7 o mweri wa mũgwanja ndũgakĩria hau because the time is over Koherethi 12 o mweri wa mũgwanja tu ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩĩri o ta ũrĩa rwatariĩ naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire ikara thĩ atĩ rũkũngũ rũcokerere rũkũngũ ũguo ona mĩhũmũ ĩcokorere muone ũguo mũndũ gũtuo ima ihinda rĩrakinyire Mwathani aroya muoyo wake na nĩkĩo tũratigĩirwo mwĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũwĩka ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ already muoyo wake nĩ ũrathire ũroho nĩ Ngai ũrarestore thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ kũmũria mũrũgame na igũrũ
nigetha tute igongona la sadaka ya gwikira muhuri igongona riri na nigetha turathime. So tunaweza simama sote tutoe ibada ya sadaka. Simameni na tutoe wimbo moja. Asante sana, tusimame ili tutoe matoleo zetu. Tunaenda kutabatisha. Asante. Yeni. Yes kabisa. Tabia nao. Tabia nawe. Twire wita gwati ogwo. Itago Ligani. Arenda kwari githungu. Githungu. Sawa. Itago Ligani. Kuma itura riri ria kiandu. No tuuga one time. Niguo. Ni. Kabisa. Thiare ucio. Sawa. Tugeithina twire tawata. Mundu no wa Mbugu. Ngugo one time. Sawa. Nayo kugatia. Na ni njitagwo Maradona ai. Ngikiria ingiuga atirere. Ruto arore nginya mbeu njithe tondu wa riri ni arehete nginya maundu maingi no na nginya mundu urakuona ndari na mwana ndungi urarehe muiritu ariage ndu nyumba mwana okamutirere kiria mahiga ndungimutwara kwi muciari ati urererwo au ndukorwo wi muciari riu ri ona ithuĩ aturore nginya mawira. Asante sana. Nayo kwa ai ni manzuma kuma itura riri ai turorerwo mawira ni tuheo mawira ndu turathie site ini tukerwo material itirakinya to gutire maguta nona ni turauga one time. Sawa. Ati kuongereria kauga atia? Uga atiriri ino ni nduthi iranyukira nginya mbeca iria ndiraria ni na riu ri ni arunde maguta ni ndo tuone mbeca ugakorwo athii ugakorwo nduthi iranyua 500 uthukuma 400 ona mwene wake mutwarira nginya mbeca ni aya tukirikiria ri ukiuga atia horo igie ni uramu yetu uretagwo Maribel ni ndiramuwe ni ukiuga atia kaundu kamwingi kanini kaundu karia ingiuga ni ri nona areitire ni undu wa ura maica uria rutu andu twarite nona riu ngirora atiriri akoreka mathabu ngauga ati tuge nteno nduthi niguo njoete he mundu ri o muthenya he kirabati uko ngimutwarira ona ko ni 250 mbeca icio ri citirakinya ugakora mundu ucio ena thirĩ wake wena mbeca nyingĩ ciake ukona atĩ mwisho we no ebutire nigetha mutigire nduthi yake na ndugagwĩtagie mbeca na bado menginya kũrĩa harĩa ũrathi kuoya gĩa kũrĩa rĩ no gũkomba ni nginya aciari onao no marahĩtia tondũ wa rĩrĩ ona ngĩrora aciari a Maribel nĩ aciari ũrona mena mbeca wega no we ndũrĩ hau gũconsider mwana waku ũmenye mwana waku aragerera kĩ theiria kuga we nĩ ũroka gũtũmĩra mbeca nyingĩ hau atĩ kĩkĩ nĩ wendete mwana niĩ ingiuga we ndũkarie tondũ wa rĩrĩ we rĩrĩa niĩ ndĩrarĩ hau rĩ ndũrokaga gũni consider njũrie ũraire atĩa we na ngari ũrokĩra ũkanuma ũgokĩra we na inegene rĩaku challenges nginya na ithuĩ nĩtũgeragĩra challenges no nawe ũkahitha tondũ wa rĩrĩ ndũngĩthiĩ gũitĩrĩra mũndũ ta ũyũ ndũmoĩ ka ũrĩa ahana kana akũnenja ndeto we rĩtwa rĩaku rĩthũke nĩma rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ ithuĩ ona ithuĩ rĩ nĩtũkwenda nginya mawĩra na tũrorwo na aciari nao rĩ ma-play part aciari magerie mũno tondũ aciari ona nĩo maracũngĩra ngũĩ aciari mũno aciari nĩ mathake na rigi ĩrĩa tũrĩ akorwo niĩ ndirahota kũinũkia mũtu mũciĩ rĩ we tiga kũnjĩtagia o mũthenya aciari mathake rigi ĩrĩa guo naguo nĩ ingiuga. Asante sana, thank you mũno. Ũrũngĩkwenda kuga kaũndũ no ũrenda kuga ũkai mwarie ũkai muge mutigathiĩ na kaũndũ mũkahingĩrĩria tũraria ũhoro wa tũgeithio tũrĩa twĩtagwo atĩa he ndĩraigua mũkĩenda kuga tutigũkenda o makacoka kagaria na nĩguo no muge na wa maguta no muge kĩheri tũtiratwarithia andũ sawa nĩtagwo gwĩkĩkari